Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gugicoka muini Muigai wa Njoroge ni arekereria miario miruru through ciugo akorwo akimandika guku nenda-ini cia ukinyaniria ni undu wa mutumia wake wa mburi uria riu urauga ni ex-wife wa muini Muigai wa Njoroge, na ciugo iria muini Muigai wa Njoroge akorwo akirekereria aciroretie kuri Njeri ni ciotiga andu menyitite na mahumbirite tunua twao. Muigai ni onia fans ake ati we ndari na bata na Njeri na muheana tuhu bure biu gutari thogora ona uriku. Muigai akorwo akiheana Njeri tuhu o riria arumiriri ake makumukagira ni undu wa gute mutumia ucio wake wa mburi na guthamira nyumba ya mutumia wake ri uria erega kuraciria na itana kuonia thogora uria Muigai endia ex-wife wake kuri mundu uria ukumwenda. Njitikiria tu ngucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthie na mbere kwirorera video citu, na riu ni wazi ati fans matirakihitagia riria mareciragiria ati kihiko kia Njeri na Muigai ni kiingirite maruru na eri acio magakorwo magitigana kuona Njeri no raumburire ndeto icio live on air na ndanakorwo akiuga riria magitiganire no ni araumburire itumi iria koretwo gutie kihiko-ini giki Muigai aingiririe mutumia wake ri uria agikorirwo akiraciria. Muigai ni atungio bara guku nenda-ini ni undu wa andu aria matagukenagio ni ndeto ici Njeri aragikorirwo agiciaria na njira ya interview kuria gwa Canjamũka Kameme FM, na niho Muigai agikorwo akiruturura miario miruru muno, miario mituriku kuria agikorwo akiraria othe makiri na bata na Njeri makimwoe na we ndaretia thogora uriku. Muigai akira murumiriri ucio ndimukuoti riu muhikie atungage nyimbo mutonge mukiri hamwe. Miario ino Muigai agikorwo akimiaria riria murumiriri uyu akumumudagia ciugo nduru ni undu wa maria Njeri aragikorirwo agitariria in that interview, na kuri na aria marakario ni miario iyo ya Muigai wa Njoroge makiuga ati Muigai ndakwagiriire kwandika uguo kuona riria Njeri arakiaragia ndeto ciengie ndigano yao araciaririe na njira theru muno, na koguo Muigai ndagiriire gukorwo agiconorithia Njeri.